Acha. Ucio ni kudiri na mbeca theri. Otherwise, rwimbo ru ni rwega muno. Urainire rwimbo ru oro riu. Ru rutininite mwaka. Na rwina ndumiriri njega. Rwina ndumiriri njega muno tondu Mount Kenya turi atharukanu. Tutiramenya mutha kana Haroni. Uraigua ya makiuga ni uyu, aya marauga ni uyu. But I pity Mount Kenya tondu miaka ingi irari hori. Ni harari na atongoria maranyitithanagia andu muno na ndire ndaigua tugayunukanite tuturaga tuheanaga kura twi buroko no riu ni uraigua kwina mbara nyingi tugwika atia ni ndirenda tunyitane atongoria matunyitithanie tondu atongoria matige kugaya andu tondu uyu aroya aya nake uyu akoya aya na nie ko ni kurio gwakwa ri Mugikwe ugire ciĩgĩkũyũ itiriũka itiriũka mama noguo nĩ kuga atĩa by the way nĩ kuga atĩrĩrĩ Gĩkũyũ ri magayanĩte no kabi mathai rĩu indo ciĩ Gĩkũyũ-inĩ ri kana mbũri ciĩ Gĩkũyũ-inĩ ri no igũteithie gũkĩra iria ciĩ kabi-inĩ nĩguo ma tondũ iria ciĩ kabi-inĩ cikũraihu nĩguo na rĩu ri niĩ tigane kũrĩa hihi itakĩrĩ mũciaca mũno na niĩ ona ndirĩ ndaina rwĩmbo rũngĩ rũrarĩria andũ ũhoro wa ciaca niĩ no nyende tũthikĩrĩrie mũthamaki witũ na mũthamaki witũ atũhe njĩra nake atwĩre tũgwĩka ũũ nĩgetha tũtige gũikara tũrĩ atukanĩre tondũ nĩ tũtukanĩirwo ũru na niĩ ndauga atĩrĩrĩ mũcimamo wakwa ta wa werũ wa Karanja ciĩ Gĩkũyũ itiriũka ona niĩ nguga tawe nĩguo na nĩ kaba mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũkora gũkĩra mũndũ wĩ haraihu nĩguo niĩ hau nĩho ndũgamĩire nĩguo na ndikwenda kwaria ciaca tondũ ndirĩ mũciaca nĩguo no rĩrĩa tũrarũa nĩguo ithuĩ ene nĩguo na ndĩraigua kĩeha true ndirauga wendo waku nĩ atĩ acio othe mararũa na mararũithania manyitane matwĩre tũkũgera haha no ti aya marore na gũkũ rĩu thĩna witũ nĩ atĩrĩrĩ kũrĩ mũndũ ũrenda kũrũma na ndarũmie mũrũ wa nyina na kana mwarĩ wa nyina exactly andũ nĩ nda ciao marahang'ĩra na niĩ nĩ ngũririkana nĩ twerirwo hĩndĩ ĩmwe nĩ Mĩcuki the late great Kenyan akiuga twaga kunyita ng'ania muteti wothe urenda giti Mount Kenya aga kugera ha ndakona undu nĩ tũrabatara rĩrĩ mũndũ ithuĩ Mount Kenya tũkũmenya nĩ ũyũ na tũtige kwĩyenda nĩguo rĩu rĩ nyĩmbo ciaku ũkinyĩtie ha na hihi vision yaku nĩ ĩrĩkũ Waweru tarĩu reke ngwĩre ndĩ mũrathime amen kĩmwana gĩakwa nĩ kĩrenda gũtuĩka mũini wow kĩratunga nyĩmbo na niĩ gĩkamakia ala Karanja nĩ njũĩ me TV-inĩ ena mĩaka igana rĩu ena 21 wow ena 21 arĩ na gospel wonderful na rĩu atungĩte nyĩmbo njega mũno na nĩ ngwenda kũgeithia ngurubu ĩyo tũratongorio nĩ mũthuri wĩtagwo Gĩthũngũri akoragwo na mbucĩrĩ gũkũ Green Spot area harĩa Kamakis na kũndũ kũingĩ na nĩ arĩ dry cleaners Green Spot gũkũ kwa Soro gwa Soro na Soro nake ageithĩke na Soro arĩa nore onake by the way nĩtũmũragia indo na nĩguo cingĩhire kaĩ nĩkĩ mũndũ Soro na nĩgwenda indo nyingĩ nĩ mũrata wakwa mũno na andũ angĩ hau metagwo Ambucũri na Kĩmani wa Matathi Soro nĩ mwĩnyihia mũno nĩ mũthuri mwega nĩ athuri ega maranjĩrire megũ support kĩmwana kĩu gĩakwa nginya tũtige nĩ kĩina nyĩmbo njega piũ tondũ ciao makĩinaga ti ta ici citũ nĩ cia Gĩthweri no nĩ gospel coke ũcirehe gũkũ gũtirĩ kĩnyiria exactly niĩ kwanja reke ngwĩre rĩu gũkũ Media Max mwĩ mũico niĩ na no njĩre andũ mothe maregere gũkũ nĩ tondũ rĩrĩ ona ndagĩũka gũkũ ndaina rĩ ngaheanaga kondi yakwa nĩ mũranjĩtĩkĩria mafans makwa magekĩra skiza code nĩ tondũ wa rĩrĩ makaingĩra YouTube tũngĩmũ support na kĩngĩ hatirĩ kĩndũ mũkahĩtũkagĩra haha thĩ he mũthuri wĩtagwo Ken Ngaruiya mũkamũgeithia nĩwe augaga atĩrĩrĩ Gĩkũyũ gĩgũkĩhũta tũrĩ o gũkũ na tũtinaga ithuĩ otherwise nĩ araina mwanake nĩ araina na nĩ ekwanjĩrĩria kũina very soon ona ngwĩciria nĩ kuma next week
na nä ndä ragikena må no enda erute sound engineering nä getha akähote gå kä ruta wä ra å cio wega niguo we nawe å tige kå ina rä u niä naniä rä u tiniä ngå må gaidi na ngä thiä na mbere na gå kä ina må no gaidi na thiä na mbere na kå ina må no niguo tondå ona ngwä ciria next week Tuesday nä ngathiä studio kå ina rwä mbo rå ngä rwerå rwaku ndenda rä u covid nä gä thiä te gwä te ona gå tuä ka ningä na gå kå Rift Valley Western nä kå ragä tuä ka na Nyanza nä kä ingä hä te må no tå kå hå maundu nä mekwagä gå tigå kama lockdown na kä ngai nä må nene wonderful tugithii na mbere nigetha turikirie na Waweru nyambe ngurikania horo wa Edinburgh College ni undu waku gukorwo ugithaka kana ugithoma medical and health science, animal health, business, technical studies na ni thukuru wa kiriu uria wi Murang'a town. Edinburgh College ni kundu kwega kuhoreru gwa guthomera mena library na lab cia kiriu na hostels ciikuo. Ihinda-ini riri Edinburgh College ni maranirira intake ya June hari kothi itiganite cia diploma on certificate na nicio taishi clinic medicine and surgery, diploma in nursing, medical laboratory science, catering and accommodation, hospitality management, tourism, travel and business studies, journalism na media studies, business management na ingĩ nyingĩ. Diploma in health science urafatara OC plain, kothi icio ingĩ urafatara C minus, certificate urafatara D plain, artisan kana kothi cia moko ni D gucoka nathi na gucoka nathi ni kuga no ukorwo nginya nduri ona ki. Fees ni huthu na wanakupatia muda wa kulipa mdogo mdogo. Ihinda-ini riri maranirira May June intake macerere Murang'a town kungethanira na Murang'a University. Namba ciao cia thimu ni 0711 607 607. Edinburgh College, breaking the barriers. Na kutikania jaza ni sababu ya shilingi 1,100. Utafanya nini katika simu yako ya rukono? Enda ufanye hii M-Pesa, ushoke wadike 429393 account ni mwadike jaza, alafu utume shilingi 100 kehumo wa mainake igira kurikiriria atakupatia shilingi 1,100. Tukirekireria na Waweru ndona munio kumwadikira ndumiriri nyingi. Nguririkanie kindu gitagwo YouTube yake etagwo Waweru Henry Waweru HSC. Uthie wike kindu gitagwo subscription na ni ukuona skiza code cia nyimbo icio. Tukirekereria ndenda waririe mundu withi muno, andu methi muno kuri andu thaici mahuraga thimu na matioi kuhoya niki no thaici ahuraga kauga no njikirie 200 ciana ciakwa ni ihutite. Mundu tocio ena depression na ni mundu andu maragerera kundu mundu atari ahoya kihoya andu mari na kambuni kihingwo andu methi muno ukwenda kumera atia Waweru tukirikiriria? Ni nä ngwenda kå mera o kiugo kä mwe. Hena rwimbo ndä rathiä kå ina next week rurauga andå nä o maritå hirie formula ya må tå rä re. Må tå rä re å rabatara o maå ndå maya kwä hoka Ngai na kwenda må ndå å rä a å ngä o ta å rä a wä endete. Nä mamå tå rä re nä må ritå no niä ndirä å ndå å ngä ingä hota kwä rä ra må ndå ta kwä hoka Ngai. Ngai ona ciana cia Isiraeli kwä handå makinyire mauma Misiri matanaringa iria itune makiona mwisho wao nä wakinya na makiona mehågå makona atä rä rä mbarathi na ita rä a Firauni nä gå ka mokäte makona mwisho wao tondå mbere gå tirä kå ndå mangä thiä na thutha matingä coka kå rä a maumire. No korwo rarora thutha ukona landlord, thutha ukona ma school fees, thutha ukona irio, mbere ukona covid, ukona wira muthiru. No ndirenda gukwira atiriri hindi ria wakinya mwisho ri Ngai ni okaga. Ingikwira urugame wega na wihoke Ngai tondu ni aroka. No ihinda inini tu no gatu karahituka ndugakue ngoro riria wakinya mwisho niguo Ngai okaga. Ngai arokurathima ugithie na mbere na kumwira niguo. Waweru maundu ni macokereirie kidogo niguo na andu ni maretana magongona na ni njui kuigongona-ini riu no rio ukuona mbeca cia mutu, ukuona mbeca cia gu support mwana waku mathie cukuru tondu muno aini mategemeagira kiria mainaga niguo. No nyende twire skiza code yaku ni riko na hihi utwire tungigubatara tungikuona atia?
nĩ ngwenda kũmũhe skiza code ya rwĩmbo rũrũ rwerũ mũno rwĩmbo rũrauga atĩ Ngai no akũrute rũkũngũ-inĩ akũhumbe nguo cia magarũrĩra nguo thaka ũrĩcenjanagia na tũtirauga ũhoro wa nguo akũhe indo akũhe mĩaramano ũhotage kwĩgarũra na ũhotage gwĩka maũndũ maku wega. Amen. Rwĩmbo rũu nĩruo my latest na nĩ ngwenda ũnyite thimũ yaku ngũhe short code skiza ĩrĩa ũkũhihinya *811*332#. Nĩngũcokera rĩngĩ rwĩmbo rũu nĩruo rwerũ mũno rũrauga Ngai no akũrute thĩna-inĩ ũcio wĩnaguo kũhe mĩaramano hihinya *811*332#. Rwĩmbo rũu nĩ ũkũgĩa naruo na tũkĩrĩkĩrĩria no ngũkũhe o rũngĩ wendetwo mũno atĩ tiga kũnyarara wĩra ũyũ ndutaga wake wa Kariuki wona haha ũrokaga nĩ harĩ andũ aingĩ mũno magwetereire. Hena mwana waku ona mũthuri waku no ũmũikagĩrĩria kanyamu ciana ti mwana ciana nĩguo na rĩu rĩ brother ciakwa sister ciakwa mamu wanyu nĩguo arata nĩguo koguo mũndũ agĩthaka na wĩra ũyũ nĩguo arathaka ndakonio wake arathaka na mũgithi wa andũ andũ aingĩ mũno na rwĩmbo rũu nĩ rwendetwo mũno rugaga tiga kũnyarara wĩra ũyũ niĩ ndutaga kũrĩa andũ manjetagĩrĩra ngamateithie na mahoyagĩra mũno Ngai andathime nĩgetha mone gĩa kũrĩa na gĩa kwĩhumba ũngĩona ũndũ ũngĩ mwega nyonia ndĩwĩkage no menyage Ngai ta itirĩagĩrwo mwago hau nĩ ndacinũra no hanini ũngĩona ũndũ ũngĩ mwega nyonia na kũnegenagio nĩ wĩra na andũ arĩa manegenagio nĩ wĩra na njĩra mũndũ atĩrĩ ũngĩnegenio nĩ wĩra ũrĩa ũraruta rĩ you resign handũ ha gũtinda ũkiuga atĩ wawerwo anyandĩkĩte ndandĩhaga na ũraroka gwake tigana na you resign tu wende ũngĩona handũ hegega rĩu kondio no rĩrĩkũ iyo rĩu ũgũthiĩ kwa message ũrĩa ũtũmagĩra mũndũ message na thimũ ũgũtũma kũrĩ 811 torĩa ũngĩenda gũtũmĩra Kamau message wethaga Kamau hau ũkwandĩka 811 ũcoke ũthiĩ ha kwandĩka message wandĩke kiugo skiza skiza wĩkĩre gap ohihinye 7110098 ũthiĩ kũrĩ ũgũtũma message ĩyo kũrĩ 811 ũngĩkwa kwandĩka message wandĩke kiugo skiza wĩkĩre ka gap ohihinye 711 nĩguo 0098 rĩu wawerũ rĩ mũndũ angĩenda gũgũkinyĩra nĩ ũndũ wa magongona angĩkuona atĩa tũrĩkie nĩngũheana namba yakwa nĩ 0720 27 90 65 0720 27 90 65 geithia mafansi ũguo tũrĩkĩrĩrie ndamũgeithia mũno na mũrathimwo mũgĩe na wikendi njega na nĩ ndĩmwendete Ngai aromũrathima nĩguo thank you tumana wawerũ thank you God bless you nĩ ũndũ wa gũka na nĩ ũndũ wa gũtuĩka mũthuri wĩ ngoro njega Ngai wa muoyo akũrathimage hĩndĩ ciothe thank you so much tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na DJ Sparks on the decks tũgakwĩra ũthiĩ na mbere na gwĩtia nyĩmbo ciaku iria ũkwenda thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya twĩ live na thĩinĩ wa YouTube na